Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ĩkorwo mũgeni twĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengiũ rĩu tondũ thiaga ũkĩraga andũ arĩa ndemũrũ-rĩ nĩ ũkĩhoyagĩra Ngai njagĩre tawe woi mĩroreri witũ ĩno ti mĩario itũ ona kana mũrũgamo witũ no nĩ ciugo irekereirio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ũrĩa warĩ mũtumia wa mũini Martin wa Janeti ũĩkaine ta Ruth WA wandire gũkũ thĩ na mahĩtia Ruth akĩaria arakarĩte mũno na kĩguthũko kĩnene ũndũ ũrĩa wonekanĩte he mũndũ ũkoretwo akĩaria ciake o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩona Ruth WA gwa kahinda nĩ makoretwo magĩikania igũrũ ona gũcokanĩria mĩario nenda-inĩ mena mũtumia wa mbũri wa Martin Janet nĩwe Biti wa maitha arĩa ica ikuhĩ merĩgĩte kũgaragarania na mĩario thutha wa Ruth WA mũkũmbũra rĩu nĩ akinyĩte mũico wa gũthaitĩra thayũ wake wa ngoro na kũremwo rĩu akũhitha thutha wa Biti wa maitha gũthiĩ na gũtuĩka mũcirika wa kanitha wa kamũtĩ-inĩ kanitha ũrĩa Ruth WA mwathiaga harĩa Biti agĩkorirwo akiuga kanitha ti wa mũndũ getha ndagakorwo agĩthikwo na thutha wa Ndeto kũhorera Ruth WA nĩ umĩrĩtie na kĩgirĩko na rita rĩrĩ ndanakorwo akĩgweta nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio ũrananga thayũ wake. Ruth who took to social media pages through kũhetũkĩra mũtambo wake wa Facebook nĩarekereirie ndũmĩrĩri ĩno ya Kîeha na kuga rĩu tondũ gĩthiaga ũkĩraga andũ ũrĩa ndemũrũ-rĩ ugaga we wĩ mwega mũno nĩ ũkĩhoyagĩre Ngai njagĩre tawe woi kana ũrenda ndũre ndemũrũ. Mĩario ya Ruth akĩrekereria na gũtiga andũ megegeire makĩrigwo nũ ũyũ ũtũragia Ruth WA na maithori na kuga ke akoragwo mũrũ. Purity Gatambi aliwe wa mbere kuga wakikuona umenyamaza huwa wanakuchokoza ndio uongee vibaya. Onake Milshi akĩra Ruth tiga kũheaga thũ ciaku hinya matigaga kwanĩka ruo rwaku online hĩndĩ ĩrĩa thũ irona ũũ nĩ ikenaga mũno geria kwĩhe hinya ona gwathi atĩ harĩa Ruth akĩmũcokeirie na gũtheria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ akiuga Milshi no wa mahe hinya we mi nimeongea tu kwani nikiongea ni kumaanisha I'm in pain we wina gathĩna. Ruth akiuga no kwaria araria na atirĩ handũ augĩte she's in pain. Penina Mwaũra akĩrĩkia na kuga merĩ makũririkanage mahoya-inĩ o ta ũrĩa makũririkanaga mũcene-inĩ. Kikuyu Daily News subscribe.